ikitie kanua no murata ni ona ndureciria good kumbe murata uyu riu ona ni wethu makiria sawa riboro thaka muno rugwititio na muthuri waku makuria mwena wa Mwea witagwo Alex wa Jamii. Asante sana ni arege muno maratuikiria ndumiriri ona itari cia ciuria no tugiukita no wa ciuria Bono matigari kuma kuria Nyeri uroiga wedwe na kiuria no we mitambo-ini. Asante sana bro Ebeneza wikuna mwana wa Uthero, thank you so much. Ciuria nyingi he muthuri ungi wajira guithia Coconut. Yes, gagithika etagwo James J Mo Gararu Makomo ne ika ne ina ne ta thamari tare muthamaki wa Kuwait ni sentence igiri riri dirikanaga riri kitena Althani etagwo Thani aya ketocokererie ciuria na he ciuria igiri haha nguonete na ndirenda ni Kenya bina giki onya renga tere haga tonya geithia Pastor Julius na Pastor Jane ona Coconut ni ageithio na mcoka mundaririe kiundu giki ndehurire na tauro ya mutumia anegenire dikane hure na tauro yake agicoka akiuga ndekumienda akimiteania yateirwo biu iwe rori atiriri ni rumenai ni kinyarara noi ate wehura na tauro mundu nginya ni amite actually ngona ngekugite ni ta ku destroy ya destroyro yes bana gatonye ni kuri maundu maingi na bemo ni gukona kaundu getagwo OCD ni kaundu kandu makona ni ka ekejue ni ta mental health na ndionekaga hana tagathina ka mental health tondu mundu cigagwo no guthere mutheru muno ni handu methamba moko maita matano ukwa mundu ni ahurire handu atana ikaria ni ahura ringi ni ahura mugeciria no guthera ti guthera etagwo OCD na guko mutumia na OCD atoti murimu wina kironda ati ni ukuona ri oya gukoni ucio mundu igua gikwa kaigua tangithira tangitahika nita murimo number 2 ri agukohi kuma meshia nari mareto makimenyaga tauro ihuraga mundu na yake na citiganagio number 3 ri muthuri agukohi heka munungo muri urutaga no andu matiewe andu matiewe bona gatonye na ninge joke njuge atire no tauro ihuraga kundu kuingi na no ndu emenya kundu kuria hurire na ucoke hure na yothio kae kundu kokira hura tiga o mundu bora gatonye okay njuge atire to mundu no mundu na ke hura na yake we hura na akutondore tauro huraga kundu kuingi muno na ruko kungi hurire nayo ri nendo gokumithitwo ati acoke ninge huga nayo thio uno meciria ni maingi niguo ndirageria kuga meciria ni maingi koguo ri ndigociria kite uguo ena uru na ti wamenire ni tauro atarurire koguo ndukae kumaka we hindi ngihuthira yaku full stop ti gukumena ni itumi cia hygiene nginya amete riu ni akiriguikire angiamithambirie na ndeto ndirahingika muno tondu riri no ndireyuria riu ri ni ma no kihure nayo kundu kuingi no kundu kuu kuingi ona wahuri ri to kwanyu muri o eri tu ri to siuga mwaikani ni matuika kindu kimwe kamundu ethambage muri wake ure kutheria reke utherio ure kutherio gokaga wi mutheru urega atikinyarano atikinyarano muno ukoni OCD no ningi reke njuge hiyo na ningi reke ngure miri no yori ore andu marathima ekuraga ni koje handu miaka athuri manuga makinya makanuga gukura athuri tu atumia na atumia na makome higo koguo muthuri akenuga gukura ri mutumia ko na mathina mangi no
mothe tũngĩgĩa na hygiene njega rĩ hygiene njega mũndũ nĩ akũraga arĩ o mwega ũtegũkĩnunga gũkũra gũkũ tũtuĩka na ũyũ rĩ nĩ aranunga mũno gũkũra kũnungaga atĩa kaingĩra handũ kaigua hanunga ũkũrũ rĩu akoiga ndikwenda ũhoro ũyũ hihi tũtingĩmenya kĩrĩa gaigua kana gĩkorwo kĩhingĩtie ka Gen Z rĩu nake rĩu nĩ kwanja nĩ ndĩrona ta hena age gap nene mũno kĩnunga gũkũra nero nayo nĩ Gen Z hena kana hihi thithino ĩgeragĩra mwĩrĩ number 3 ngwĩre atĩrĩ mũndũ angĩaga gũtheria mwĩrĩ rĩ nona kũruta toxins icio kũ detox wega mũnungo umagĩra na mwĩrĩ circulation ukaigua mũndũ ũcio nĩ thambĩte nĩ akinyĩte magego no aragia akaruta mũhũmũ mũru hihi gũkona nĩ gĩko kĩrĩa kĩnda gĩtarĩ gĩathera na ũmenye gĩko thakame kũgĩa gĩko nĩ circulator thakame ĩranunga na mũndũ amenyagwo nĩ ũrĩa mũikaranĩtie andũ mamenyire nĩ manungaga hĩndĩ ya covid nĩ ũndũ wa masks mask mũno nĩ iguaga hau ũguo waigua nĩguo mũndũ ũngĩ akũiguaga koguo ingĩra mũthuri atĩrĩrĩ abothi ũtherie mwĩrĩ waku na thĩiniĩ ũgĩtherie wega ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ na ndũkorie na haro ta njĩra harĩ ingĩteithia ingĩteithĩka atĩa na ndinaiga mũndũ othe mũkũrũ nĩ anungaga gũkũra kũnungaga mũndũ angĩaga gwĩthamba no mũndũ wothe nĩ arĩ ka ĩtagwo atĩa body order a body order kamũnungo gake special gakorwo chemistry yaku nĩ kũrĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kamũnungo kau gaku nĩko atendete ndakendete kau nĩguo ndĩraiga possibly kĩrĩa atendete nĩ kamũnungo kau gaku gaka mũndũ ombanĩirio nako na atakendete no akorwo nĩ akwendete nĩ akwendete mbona gatonye wendo separate maũndũ maingĩ mũno kamũnungo kau mũndũ nĩ overrukaga no nake agĩteithia ekũhe tauro yaku na ndaigatire onako nĩ ka-improveagwo mũndũ angĩtheria mwĩrĩ wake na thakame thĩiniĩ ũkamenyera gũiga mwĩrĩ waku thĩiniĩ wĩ mũtheru nĩ ũtuĩkaga fresh gũtirĩ mwana ũciaragwo akĩnungaga ũru twana tuothe tũnungaga wega no mũndũ nĩ arĩ chemistry yake ĩrĩa ĩtũmaga nunge take atĩ ona nguo ũngĩmĩoya nĩ ũkũmenya nĩ yang'ania na tikũnunga ĩranunga ũru na ndĩranunga ũru no nĩ yaku koguo ngakiuga atĩrĩrĩ we hũthĩra tauro yaku mũtige stress tumia travele yako no tige stress atiga ũtiragĩciria maũndũ unnecessary kĩgũre tauro mũthuri ona ngũciria nĩ mũgũrĩre just use yours ona gũthoria ũrahũthĩra ene nĩkĩ imwe nĩ gũthoria na nĩguo nyonaga ge kaũndũ kega family andũ ĩgĩcia tauro ona ti tauro ĩyo na nguo mũgacenjania ũgakora nginya mũtumia agĩcera kũu ũguo na nguo ciaku imwe aciĩkĩrĩte na ndũrĩ na problem nĩguo nguo citirĩ thĩna bwana gatonye ngũcio no ekĩre gĩ-t-shirt kĩa mũthuri no tauro nĩ intimate mekĩraga nginya itarĩ t-shirt iria ciakĩrĩa ĩni ũgakora mũtumia kũu ũguo nacio ũyũ ndangĩgĩkĩra kwanja ruo na ekũhana atĩa nĩ he maũndũ mangĩona atumia rĩu no gũcera ũracera nayo kũu nyũmba yaki ũkĩinaga Ngai nĩ akũmaga thĩna he indo imwe mũndũ angĩkĩona neketa atarĩ kwĩ mawĩreke njuge atĩrĩrĩ couples o ũrĩa metĩkĩra gũikara nĩ maikare ũguo tondũ o couple he ũrĩa maikaraga reke metĩkĩre gũikara ũguo na rĩngĩ nĩ ndacokera gũkũra gũtinungaga ũru gũkũra has its smell na ti njũru mũndũ angĩikara e mũtheru haya ĩyo nĩ ya mbere ĩno ĩngĩ ndona haha nĩyo ya makia ndarigwo kaithĩ ĩrathiĩ atĩa no ta reke ndĩmĩthome pastors my hubby 42 years ndĩramenyire nĩ akomaga na nyina na rĩu gũkoma na nyina ndĩragĩciria nĩ that deep meaning agacoka koria nĩ ũgũrũki ũrĩkũ ũyũ how is that possible ĩyo nĩ cult ĩyo nĩ cult bona gatonye nĩguo maũndũ ma cultic cult na gĩkũ tũngiuga atĩa makanitha ma ũhoi wa mehia kana hihi andũ aya rĩ bwana gatonye that is so bad nĩ kwĩ maũndũ moru na mangĩ moru mũno ona nĩ mũtumia mwega mũno atĩ nĩ omĩrĩirie nĩ agatũhe ndũmĩrĩri ta ĩyo angĩtani tũngĩakorirwo tũmire tene ingĩaheana ndorete kũraihu tondũ rĩrĩ mũndũ gũkoma na nyina rĩ
Au ni moroge. Ni tarogieri. Sure. Kwaja majire, oh my God. He maundu atangĩhota gwĩciria, no anyita he maundu mangĩ very far. Na kaundu kau nĩ gekĩkĩte Bible-inĩ ibuku rĩa Korintho. Harĩ na mũthuri ũrĩa akomete na mũtumia, kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ mũtumia wa ithe, ithe ũcio to nyina. Na Paulo aigire in his absence, aigire nĩ eherio na akĩmũkemera nĩreke eherio out of the fellowship. Maundu maya marekĩka nĩ ũndũ wa maundu merĩ. Kwa andũ magathi makerwo ngĩenda gũtonga rĩ, tondũ ndũ nĩ ndĩwĩiguĩte rĩ, koma na kairĩtu gaku. Oh, really? Oh, yeah. Ĩyo ritual nĩ rekĩka mũno. Your own daughter? Incest nĩ haicĩte. Okay. Na tondũ ngwĩciria ndanakĩrikĩra kũigua maundu maya rĩ, waigua kaigua nĩ tondũ mũndũ nĩ erĩtwo ngĩenda gũtonga rĩ, koma na kairĩtu gaku. Na a lot of it is happening. Nikio ndaiga nĩ occultic, nĩ daimono. Rĩu aya nĩ andũ makorwo makĩoperate, rĩu nĩ ta kanitha ya ngoma. Rĩu hihi agakĩrwo ethe mwanake wake. No ũrĩa mwanake acokire gwĩtĩkĩra, hihi nĩ kaũndũ kanjĩtie tene. No bona gatonye ciuria ciana gitũha kiu nĩ kĩaritũha tondũ it's very bad. It's so serious. Nĩ ngoma. No nĩ tũgĩete rĩrĩ kwĩ mũtumia ũyũ ti ũndũ even negotiable. Nĩ ime. Uma kwa muthuri ucio, uma kuri andu acio, uma nega baby uga oima river teri. River teri. Icio cio the name maramari. Acio nĩ atĩa matangĩkana ono mangĩkũheana kwĩ brother yao. Nĩ family ya Jakara. Acio nĩ arogi. Nĩ huhu. Acio nĩ andũ akwa ngoma tondũ nĩ ona nyina gũtuĩka maika thĩ nĩ maiguithania na mũriũ. Yes. Ningĩ kwĩrauma kũu. Na ume ũmũthĩ. Tirocio. Angĩkorwo kuna wĩna ũma noguo waiga. Na wĩna ũma mũtheru. Ũreke ũtige gũtuka wĩkũu. Eke tũtithie hanini ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na ndakwĩra o rĩngĩ wathi nduka-inĩ ndũgatige Prestige Margarine ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin E. Icio ciothe nĩ cia gũgũtugana kũhe mwĩrĩ waku hinya. Ndĩrĩ cholesterol, ndĩrĩ hydrogenated fats, no mĩhũthĩre kwaka mũgate kũrĩa andũ mamĩhũthagĩra gwĩka maũndũ ma baking, arĩa angĩ gũkaranga nayo irio. Nĩgeretio na ĩgetĩkĩrĩka na wa mĩgũra ndũngĩconoka tondũ ona ciana nĩ igũgĩkorwo ikĩmĩkenera. Ciana nĩ ciendaga gwĩkĩrĩrwo kamargarine gacũrũ-inĩ. Nĩ gacũrũ-inĩ. Yes. Nĩgetha igakĩigua gacũrũ kau kena. Ningĩ no igue kena mũingĩ wa vitamin A na vitamin D na vitamin E. Yes. Oh yes. Koguo wathi nduka-inĩ ndũgatige Prestige Margarine. Magongona manabagwo no rĩrĩ nĩ rĩa mwanya makĩria. Nĩ mathaa 15 ma kwambararia gũthathaiya na kũgoca Ngai hamwe. Kameme FM, Kameme TV na K24 nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Ngumo na Ũgoci Festival ĩrĩa ĩgakorwo Nibs College Gardens thutha wa Spa Mall Thika Road. Nĩ Saturday ya mweri 1 November kuma thaa thita cia mĩaraho. Rwĩmbo nĩ ũkaringithĩrio nĩ ND Gĩthuka, Shiro wa GP, Same K, Paul Moy, Stanley Kamurigo, Lois Kim na Geiki. Kugura ticket yaku hinya *826*72#. Alibad ticket ngiri ĩmwe na magana matano. Duo ticket ngiri igĩrĩ na magana matano. Na mwege kuti kia andũ atano ngiri ithathatũ na magana matano. Oho kwĩna VIP na VVIP ticket. Jemo ndire kuona kĩ ũrenda. Aigũra haha. Yani nĩ kimwana nĩ kĩo ingĩrĩte nyũmba. Eno ndienda kũgana na mũndũ brother. Reke nyinyi na kanini. Sawa ma. Tũrũ nĩ kwĩno, nĩ mũtu ũrĩkũ? No ndugĩte na mũtu ũretagwo Kabagara. Raha premium. Reke kwĩre, mũtu ũrutaga ngima ĩna cama. Tarora ya hoiti. Tiga ndũkanyũra rĩngĩ. No wĩkĩona kũ? Ũyũ rĩ, wenda kũmenya makĩria, nyĩtanĩra mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya tũgĩcanjamũka. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 31. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya.
maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe, ori na Sawa Lotion. We, ta ngojira cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Nakuru City, gatano gaka twigwa kuja, okoshimanie na team Shanjamuka, emwe kuma ogiga Odinga Street, ohauja wa Jamaa Supermarket. Niwako kudioribo ni waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young, Edgar Thangen. Na ohotuka nidioribo ni DJ J. Nejoe, daetirie. Toxic love. Special appearance, His Grace Bishop Ben Kenge. Negatano gaka, emwe kuma ogiga Odinga Street. Tumagaritio, Niraha Premium, Kavagara. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking. Turi na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Keto shokererie o rĩngĩ na thengio ndokora mwena ithuĩ kũrĩ andũ marathi na bena gũtwĩkĩria message itarĩ cia ciũria nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Engineer Gatongo. Twageithĩka engineer nĩ mũrata wakwa kũrĩa Sigũna. Oiga mũgeithĩke he mũrata ũngĩ wĩtagwo Dr. Stefano akoragwo nake kũrĩa Kenyatta National Hospital kũu kwa ngamenyigĩnyigi kĩndũ ta kĩu. Yes, onake arĩge mĩtambo-inĩ na ngeingĩra maratwĩkĩria ndũmĩrĩri na twaciamũkĩra na ngatho reke tũrie ciũria na tũgũcokereria na gĩkĩ. Tũngĩhĩtania na mũthuri akiraga 2 months ndekwenda twarie ndekwenda tũ solve. Ndamũria koiga ndendaga kwaria mũrakaru ndakoige kĩũndũ akerira. Niĩ ngeciria nĩ gũkena akenaga hĩndĩ ĩno tũhĩtanĩtie amaramare. Nĩ maĩ tũtikĩhĩtanagia maingĩ but nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga that long mĩeri ĩrĩ na ndenda kwaria ndenda gũsolve na ti kũnyita akĩnyitĩte na maũndũ marĩa meragwo manene. Rĩrĩa mũthia arakirĩte atĩ tondũ nĩ ndera sister yake mbeca aratũire ateng'eragia nĩ ciaima na nĩ arĩhwo. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma mũndũ akire mweri. Ngiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe bwana Gatonya athurire magĩetha suluhisho ya kaũndũ-rĩ mambaga gũkira. Athuri nĩcha yao makamba magetha anja aingĩ maragia mena answer. Magĩaria matarĩ na answer nĩ maragia maũndũ mangĩtura mũndũ. Kondu gwĩciria mũndũ nĩ ahĩtĩti. However, kĩũndũ gĩkĩ nĩ aragucia mũno tarĩ ũndũ mũnene ũtakĩrĩ mũnene. Ingiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ũmũteithie onawe nĩguo ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga arakare kiwango ĩyo. Na tũtingĩmenya nĩkĩ kĩmũtringaga ũguo agatuĩka wa gũkira. Hihi anaria handũ ciugo cikamũcokerera njĩra njũru. Koguo nĩingĩenda ũmũrie atĩrĩ we tuĩka comfortable kũnjĩra ũrĩa ũkwenda kũnjĩra nĩ tũkũhota kwarĩria. Issue ya gũkũ nĩ communication. Na mũthuri ũkaigua arĩ ona kaũgĩ kamwe arie mũrakaru nĩ ekwaria ciugo njũru. Na nema ni handũ ũkĩnjĩra ũgũrithĩ tikawambe ũgĩkire ũrikĩrie marakara. No nĩ aroneka na thĩna mũnene mũno wa dealing with anger. Ena marakara maingĩ ngoro. Mũthuri ena marakara ko kaũndũ kanini getharũkagia marakara mangĩ.
one ekwenda muteithie na either ngiko hihi no mugithimwo ne counselor ne teithagia na anger management kana frustration ya ragera wira-ini kana okiria kio muthuri hote kuitura tondu attitude itona ni marwaragia mirimo ukaigo mundu enagie na blood pressure ni agira na diabetes mithemba ingi negie na mirimo kiondu kia depression tondu hena marakara ena stress hormone iguru muno cortisol na ni tuma kinya immunity thithi tondu mundu kurakara mieri iri githe tigo kithuki na Jesu atwirie tutigakoma na marakara tondu ni uyu ria mathukagia mwiri yes okay sure ena marakara mo no riri ona ena marakara ni twiga nera deal na mwega ugu arakira nigetha ndageke kiundu ni kiuga nera deal na mutumia wake wega no negirwo ni kunina marakara maria megoro hena kiundu kimuriaga na hi ni gia tene atari hota kuiturura wanyita ruka ndo kanini kana atari ria tuga trigger nita kuhutia kawaya live wire riu niguo atige hauri ko onogio na kirita kwa giciga maundu maingi muno ona ke hine ko njira ona ke hinda hete gitio mutu wake oko kwaria maundu maingi atari mugakaruta muri atire tanjariria uri oko giciria hindi yo ni ukaigua maundu makumaki omugeni ndigoko ngukuite uguo tareke turie gaka mutumia roiga ati tarutora arakirite mweri kana akirite mweri ati tondu nierire sister yake besha muthuri uyu ateng'eragia ni ciaumire niki kiratuma twecirie gaka ni kaundu kanini ni tuga muthuri uyu he milioni arateng'eragia na nioi kwao nioi aciari nioi sister ciake mamenya ndina milioni meguka na mabataro ma 500,000 na moka na mabataro ma 500,000 riu no mhaka ndimanengere ndaga kumanengera ni ndatumwo bara ni ndareherwo thu mutumia ni athio igana ni ndirendaga uge niguo mambia kuhurithia andu aitu true riu ni mamenya ndina na ringi mbeca ndiabangire kaundu niki mutumia kirato mecirie ni kaundu kanini ti kanini sure na reke njuge atigire mutumia uyu ri ni aragia maundu matamukonie sure na muthuri ogweciria no igweta mutumia igereire aikirie maitho ciera maundu make too much tondu bia ni cia athie kwaria ciake ona mutumia kiraga bureki no menya gwe cia mucie yes iria itaragio gweciria na muthuri akirakara mutumia kanua ni kaga bureki ena gathina weona no eruti agathina tondu ungeria tiga kuona geka huthu ati ndamuri cigaimire ciake weraga sister yake ciake na ni ciake ndwarie maria magukonie no anyita aria maria magukonie wathi guikara na andu athuri ingi ni mendete thiri ni mendete hitho cia gucigwo wega no ko we kipa wa hitho ciake no thire gucianika ria gukena nake sure koguo ingenda kugo nawe gwiciria hena kundu agio ni gucenjia twa muthuri ona ario na magakaga ri we no guo ngugite he hario mahinguragio kanyitithia live wire ni maundu ma finances kana ta maundu ta maogi ma mwiri ni maundu very personal very sensitive na gayanire nawe tondu ni areciria we mutumia wake na wa moimia afu umenya muthuri ega go trust no ndu atuike mugata waku ndu egukwira undu ri ndugu ndu agirwo ni kumenina tondu matiaragia muno ko muthuri ona kina tumanakara ona mutumia wirore niguo werwo ena gathina wina koni uraria muno nima wina ukahiga mutumia wakwa network nene vio ya arume na hindi ciothe they are just friends ndari arata atumia arume ma text hindi ciothe nema the text harmless akadeka harmless na tunyamutu but harmless ino ithe toicenjie anytime ndinoririe murata wakwa aranjira atiriri my wife areiga emotionally open tondu ndari atuika fully settled na aranjira atiriri ati kungithii undu turanwo ucio mwe harmless just friend newe replacement hau reke njuge ni uregirwo 50% ya uma na mundu cio ni agagirie makuringana na angu iria rokire nayo ungikana na mundu muthuri kana mutumia contact atumia turacha ataga guko ni mutumia ni mundu tari settled okay na kona kaundu gakwaga settlement ni ta mundu cio aturaga ethaga handu akaiganira ndari oba no ta kinyoni gituga kiumbuka he kaundu ethaga emotion ga kumuiganiria handu
a big percentage na dinega ne 100. However, no go raigire nima muthenya uria akanoga nona bwana Gatonye mundu hikanetie ndagio no kona network ati atumia no matura machataga nio mundu ma mutumia uyu ne kuga no ethaga kwa andu married and searching gogo cio no ciga search matire makinderia. However, kwa andu mareirwo na brothers. Okay, sure. Kana na sisters. Andu acio makorwo gukura kwao makurie moi agatega ni sisters tondu hino akana mbere yake ni sister na thutha wake ni sisters. Na kaigua aiganeirio guo tondu hi anaturwo ni athuri na karemwo ni kaundu kau ga pecking order competition. Na atumia ni kuri mahana uguo o mamenyerete brothers na tondu hiyo na mathi kuri atumia meigaga we na njuko we na ki no aya ni he undu turaerewana. So it can be very innocent. Still on the other side ni hakona na githimi kinini muno gia kugwa mwena uri ungi ko ni ngigua hatari very safe ni innocent not safe. Actually party ya mudia message mudu rume ora igatereri ati eriro mundu cio mwe no akoro replacement yake mutumia ndadaga na thigwetha kuraya oha no mundu muga promote no gacoka karikena kugatereri I feel like I'm competing. Ndiraigwa katrashidanira attention yake. Very true. Tondu kungituika mundu hindi ciothe arari horo wa ng'ania ninge muhiki uge ninge uge kana muthuri on the other contrast ri mwaiguania ngadiganeire uguo araigua ta compete for attention nima na mundu athia akanoga ni kumietha na mutumio muthuri no eka wega utananoga riu ningienda mwire atiriri ni ndigamaindwe na murato mwere no gutigituika ati andu othe aretuga na waragia maundu maku ma thiini na thuri wa mahendeto ciaku cia thiini bwana Gatonye as a friend o matikuaga ati ya friend aingi mwana o ni mundu ina interest nani toto agikira thi ndamura kira ndio muthi ndamura kira ngenia rucio ndamura dress iria oke muthuri cio githe ndekuona connection athuri maje kugia na emotional connection. Okay. Na haha kugia na emotional bonds ne huthu muno. Ona atumia athuri ungiona muthuri aragirio na atumia ri emotional connections icio na ihenya muno. Na no muthuri kana mutumia uria ucio ngigua ni ta ndiga compete tondu no mundu ndagi emotional connection na ndweri either newe kana ni uyu ungi simple. Ndungigea na ndweri? No. Nginya ngoro ya muthuri ndingihota kugia na emotional connection na ndweri. Kwaje ndingihota? Acio mati multitaskaga. Koguo na ya mehiko-ini cia ici cia polygamy hari umwe hi umwe of course ukiroge hari ngoro yake ikoragwo. Okay. Niguo bethe Ngai atumbire ona bwana Gatonye gukura gwaku tondu anenda tuire ture ndurenda twire at the same time undu umwe ni ndageragia muno ndungihota nikio ta mahikirie atiri wahikirie thiini wacio ndungihota you cannot mundu athia akienda giki kioyu na giki kioyu no endete uri aragia no endete ugima wake ona kwendete fan yake na kawana gake no ithuothe turi andu different acio na mundu eno no uyu ri akwakiona ariko no import ire ndehere mutumia wakwa hani uyu haha hote kwihumba to uyu haha hote kuruga to uyu itikio ucio wina kio mwake and be a friend to your spouse tondu githondeka muhiki cocktail kana mundu cocktail mocha eko kainyane ya mundu karamu akero wicorere mundu uri wicorere uri urenda na character etora nyobezoragwo gwactualizire agafu ucoke andike character irio kwenda ucoke andike character diciekire mundu serious na mundu funny ukwenda mundu na mundu utari busy no ena bia ego maundu maria maragio maundu magi na mundu utari thumbura ne bia na cio no ningi na mundu mutheru maundu opposite ati mundu ndari busy no ena bia sikumako toke muheire ati ya he time toke muheire bia time yothe no akona mbeca eni ukimuheage na atumia maiga he bia icio ni kwanja taru mundu angirwo gwiro gwenda rukarutage wira no ukorwo na bia it's good ndukihe ona uti mundu endete wira
ikaruga kahura vathi sure nĩ mbeca itũmaga ta rĩu niĩ ingĩrwo atĩ ndĩna mbeca no ngokĩra ngathiĩ golf-rĩ Raisi akiri hĩndĩ ngĩranyua kajuici kau gako no ngĩmboeka Ngai atũmbire tũrute wĩra atĩ ndĩna mbeca mũndũ mboeka bwana gatonye na nĩkĩo kuona ona itonga iria twĩciĩtagwo itonga rĩ matitindaga toro into no marenda mbia ona mũno ti mbia taru onaga ona ta kũrĩa handũ ndathomaga iga billionaires makiheana 95% yotonga o in the US gwĩ charity Google yo yaheana 95% acokia thia gathũkũme does this make sense ndo nĩ mũheanĩte rĩu nĩ ronire yo actually Bill Gates aheanĩte mbia ciake gwĩ ciothe igua aheanĩte 51% ya mbia ciake ũngĩona Manhattan ũgane aheanire 95% magacoka magathi wĩra tondu wĩra rĩ nĩguo tũrijuvinĩtaga nĩ motivator ũngĩa kũruta wĩra bwana gatonye ona gĩtonga kĩrĩa Bible yuga ũrĩa waigire atĩ rĩu niĩ nĩ ndathũkũma makũmbe anakeru atĩa ũcio nĩ ngaĩra muoyo waku ndũikanaga ũrĩa waigire niĩ ndaiyũria makũmbe ũngiuga nĩ ndaiyũria akaunti yakwa nĩ ndaikaraga reke ngome ndĩe na nyue rĩ ũtangĩgĩtũra nĩndetĩkania nawe ngwĩciria nĩ gathĩnaga nĩ mathĩna marĩa ndĩnamo marangia geciria gĩgĩtũra road trip ithuothe noguo ĩko dream itũ atĩ mũthenya ũngĩgĩa na mbia nyingĩ ũgakomaga wiki 5 ũtihota ũgakoma Dubai tũkwamba gũthũkũma haya gĩciria tũkũrĩkia na ndiũ ĩkahindanĩrĩa gũtwĩtĩkĩria na gĩtwĩtĩkĩria no tũgũthiĩ na mbere tũciũria nĩ magana no reke twambĩrĩrie na message ĩno mũirĩtu ũyũ rĩ ndamwarĩirie na ngĩcoka ngĩmũhingũrĩra ngoro mid last year akĩndega pio ona ngĩmũtwara kahũa twathiĩ kahũa rĩ ngĩmwĩra ndĩrenda tũgĩe ndũgũ rĩu ageragia kũmuonia dreams ciake ciothe oigire aca ndarĩ rĩndĩ bra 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 fish cake fish cake akiuga tũkorwo twĩ just friends na maũndũ mangĩ ta macio gwĩkaranga nginya ngĩona just friends yo ndaramĩenda ngĩgĩtigana nake niĩ ngĩthiĩra no rĩu this month arambia kũnyandĩkĩra mamessage mahana tarĩ mamessage innocent no mamessage deeper ndathianga ngona rĩ aiga nĩ aramisi tuonane rĩu nĩonanĩtie interest nene mũno ngarigwo why nĩ kũrĩa arorete kwagire kana nĩ kuononire nĩ ahĩtĩtie kana it's a girl thing nĩguo roria is it a girl thing haya njuge maũndũ merĩ namba ĩmwe rĩ mũirĩtu ũyũ nĩekire wega nĩ kwamba kũrikĩria nĩ kuga nĩ mũndũ wambĩte kũrikĩria ndarĩ na emotions nĩ ambire gwĩkĩra emotion kando agĩkĩra meciria hau agĩamba gwĩciria ũguo tũkuga akĩamba akĩrikĩria hihi nĩ anjĩra no nĩ anjĩra nĩ ũngĩrwo maũndũ maingĩ bwana gatonye mũndũ acoke akũria right now will you marry me rĩu nĩ wanjĩra maũndũ igana rĩmwe wanjũre will I marry you niĩ ndono no mwaka mothe thinde maigĩra compartments akiri nyone nĩ kwenda ndikwenda na nĩguo na igĩtu tũhana okĩru nĩ ndikĩrĩ mũkũrũ nĩguo igĩtu mahana no mwaka ga compartment ũkaiga compartment ĩno nĩ ngũhota ĩno ndiĩhota andũ arĩa mateng'eraga atĩ liu marimia kanjia kũrĩra rĩ akĩminjaga ciara rĩ na mũtikoretwo na andũ gwararũgarũga kũu rĩ ĩyo nĩ emotion kaingĩ ndĩthiaga haraihu na yathiĩ acoka kũmenyera mbere mũirĩtu nĩ ekĩte wega tondũ nĩ ambire kũrikĩria number 2 tena mahinda maitũ tũragwo mũndũ ndaigaga yes hau nĩ akĩguo tũragwo na hiyo nake no gwĩragwo kũrĩa akoragwo yes no tareke tũtigithanie ndeto icio nini mwanake ũyũ ndamwĩraga mahikanie mwanake ũyũ amwĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nguonete I think you're my type mĩtugo yaku nĩ ndĩmĩonete please he chance to date nawe ngũmenye kũngĩgakinya handũ njagĩrĩre maitho-inĩ maku rĩ rĩu no tũgĩtware maũndũ to the next level bwana gatonye ĩyo nĩ proposal yake ona ũngĩtwara kambuni proposal rĩ ona ũngĩtwara kambuni proposal mũndũ eragwo wait ũyũ amwĩrire no nĩ tondũ hihi nĩonete kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩa ngũtha na shock
agicoka maundu ni meri hiari no mwe wa muregire no muno ri ngaiga maundu mothe ni mekika kwa wega agreed ni wega ore munene haha ingitaga ni riri mugituru araria ahingukite maitho to the reality an ni gukiuria kirenderoria reality no ni iriku eria gitatiri toko reality ni first choice ni amurega therefore togai he maundu mamwe mwiciragia necessary tondu angiko first choice ni amurega na ngai ni avangira ri itho cio to ngai uri turamuoyo no ndidi ona gire kuga o ni we ngai uri atukwenda ona bona gatonyere kengoire maita maingiri mundu ni kuregaga oguo kuga tukianjia mundu uri woneka kindu giki ni stress kinene in the future becomes not a big issue acio meiga ni ngura ni undu wa mwanake. So I think also for the girl, akiona oyo I think I can. It is safer. Kidekerero ndiriri agikorwo oyo ti first choice. Possibly to tineiga. Possibly no haria urarorete ni haga ari. Wagwa haha ari. Wago haria hone kunoti haria ungienda no feeling isi ni kuga wa si transfer ciothe kuma haria kana oguka nona mundu reinaga ngoro yako iri muru nona mundu reaga mboga no hakirire aria nyama mwaru neguo yes how do I know true, yes true jugi atiriri angikorwo hihaga ri handuri na muthuri amurie kiuria mwanake amurie ciuria ona athuri anake magire kuria the hard question amurie wanjitikira riu niki sure niguo kiuga ndena mundu ngiagathiga rimenya weri githungu mamita rebound we wathi kuhonio to bleed on you ni agetha mundu aguthi kumucuthira ironda cia honari ethe hangi no anyita no angikorwo hatirari na mundu ri hau wi sawa agreed did akararia murie the hard question hindi ndako na ndukamurie na haro murie ni ngo tukunywa cai umurie niki giatuma ucenjie meciria kati ya hindi ona riu ri niki kingi wona tareka tucoke message ine no tondu he kaundu make aroiga amwirire no aicoka akimwira bra icio areta fish cake akimwira just friends agacoka koiga goikaranga ngiona nginya just friend yo ndarenda this is someone nginya gukorwo tu a just friend nawe ndarenda bona gato sada ni ru arenda makiria ma riu iria kiria regaga let me call it a girl thing let me call it a girl thing what's a girl thing todo emotions rimwe cia ture kana cia female citikuraga ta cia thuri no ya thuri mwingi a relationship na gwiciria logic and analysis nikio mundu iga nie ni ndronire uria waragia ndirenda yo nagu ni hare meciria atumia ni ngoro okay koguo we meciria makuni makurite one mundu ngihota kwenda aigetu mako one mundu nyendete ngihota gutwarana nake na ru mundu mumuthe njigari hi ni matumagunya nje gukuria interest yanjagia ukugata kamuti une matundera njia guciara ukiona oguo na muthuri ndukamanine we uhituke na mundu faster ya kuhituka na kitaga tonyo guo raiga ndega riu okay mukioyanire end up in marriage it can grow tondu ithu tutie bago twabago thie eke kiundu kiu giothe wanjira giceto na njigwe ngoro yakwa ina handu irahutia ga spark yaje kuhutia ga spark na kaingĩ gokaga mwaga kuonana yaje kuhutia ga spark ni ngumenya he haria turorete no gwatakie na spark ri ni taragiciria tawe our minds are different agree so ni ruo genda ndicirie ta mundu rume atenyeje kuga oye wira oye ki no eo ti relationship ya mutumia ajagia na ngoro umangi magoka okay we katukinye hau Pastor Jane tugire uhoro na nitwakena ni undu wa gututwarithia wega thank you yes riu ni mbona gatonyo muthi ndorete kuria TC kigumo karati na parish komothai ni ku ndorete thaici kwina githomo gia atumia no kuma muthi kinya Saturday na Saturday gutwako tugitungata ri kuria Bible Truth Revival Center kana ministry ehaga utaring kuko twako na couples ungikowe na maundu maku Saturdays the inyanya tutungane no kuma ri kwina githomo na heka jenzi kanjirie ngugeithie oh yeah na ni makwendete mari aingi
Kwa getagwo Lorraine wa Geshindungu arutaga wĩra kũrĩa Kiambu County. Okay. Kanjĩrire ngũgeithie. Yes. Among many other Gen Z. Ndacokia ngatho nĩ ndĩ wa Gen Z rĩ koguo nĩ tana twakwa. Agakũga ta imagine kokona. Andũ ageithia mũthee. Ngai akenagio. No kũmũgeithia. Nĩ aĩtĩria.